uria maririhagwo na uria riu what are the criteria niguo mahotire gukorwo ni marahota kuruta wira uria tondu ndigukorwo ngithii kurora neighbor na ningi gwakwa no nginya ndore andu no nginya marie na wiyethere riu no nginya gukorwo hari kaundu andu acio nginya marakorwo appreciated niguo wira ta ucio ugakorwo ni urarutika ndi tugwakona andu metagwo headmen na ni marutaga wira ona kungiaruirwo to ni kwarwa kuringo domestic violence yari iguru atumia mahuragwo headmen akoragwo by the following day ni makomwo ni kikurekekaga marararire kuciana ici hana ati and on that note ni ndirauga riu no nginya una sasa tukorwo na iyo ya gukorwo I'm looking out for you as my neighbor no nyende kumenya uraire ate diko igere stigathire itamenyete dikuonete riu no nginya tukorwo na sense of responsibility my neighbor araire ate onokorwo to muthenya at least 2 days shedira itakuonete ni wega tugokanga kurora ngamenya mundu uyu uri esawa niguo asante sana thengio muno wa Njiro riu ni tuingire horo-ini wigi kurora ciana ici cia teenager tutaukwo kwanja gukarenderia kwagirire aingi ni mahingite memici na angi no marakihinga no ndereti ino yagirire ihinda tariri ni tondu kwina disconnect oguo wauga ikwina ukirora mwiciririe waku na mundu wetwo teenager ni ta thina iguru na kwina thina muno makiria teenager no tukiuga horo wigi teenager ni ciana kuma miaka 13 nginya miaka 19 na hau ni tugaga ni delicate age hau mwana angiaga kurungirwo hau angiurira hau that's it ucoka kumwetha ningi ni hakoragwo hari challenging ni gukora riu muciari na mwana ni marathi kuona psychologist kana magathi therapies which is it should not be like that tondu niwe wajiarire we ni muciari wakwa so there is expectation ati no nginya tukorwo ni turaiguithania no togo tukugite hau mbere uria kuraire ira tiguo kurakio muthi turaikara wa riu thaici turauga bururi uyu kana maisha maya turi ni very competitive wakora riu tawe urokire guku rucini taringi kuma 5 umo guku utigire kana muci ugatigire taringi na mundu urokire tu maisha-ini makana kau 8 years house manager of which ni to appreciate wira uria mararuta no we arereirwo kundu kungi riu nioka ni acemania na kana taringi ka 15 years na mwana ucio ni akoragwo exposed na maundu maingi no auga riu ni marahingire cukuru na ici memuci arari environment ingi iria ena andu angi uyu mekaga kwao uyu mekaga kwao ni arehe horo cio cukuru ni ainuka gwitu tutikaga uguo haya iyo ni age ningi koragwo na a lot of immaturity mundu ucio ni arageria ku find identity who am I nona riu ugakora okorwo muciari ndariho hau kumutariria kana kumwika amenye who am I ni akorira hau you see haya tene no matiko identify amenyaga no haswa daramenya who am I okiriarirwo niwe ni agwitikia ni agwitikia kana akora kuria tondu o nyumba ikoragwo na maundu uria mareka mawatho makuo nona riu athi na kuria na gwitu taringi tutiekaga uguo ni arageria kurehe maundu macio gwaku nawe ndurahota ku understand niguo parenting yari different ta ithuria twakoragwo muciari ni araturera wanedi watu muthi ni TBT Njiro wanedi watu ni ukwani usemanite na ifoko kwaja fio na harsh language no they should you can't use the same okoro ni mwana ni arenda onake umuigwe niguo nona ugakora togo tukugite generational gap mami wanyu thaici ungimutwarira kana ni megukorwo magicollide hanini you see tondu mwana uyu ni arenda tene tweragwo ndugeke uguo no kaigwa no thaici ni egukuria kiuria niki ang'ania githe matiekaga uguo haya ugakora thaici twina nuclear family otoguo tukugite no ikare ona mieri iri utonete neighbor yaku ugakora gutikoragwo na conversations you see no okorwo no tukoragwo na conversation ni ngumenya niki kiratumanganio uhoro uyu no thaici sitaki kuona iyo
no kahingira kiria kiu hau riu mwana ucio ni ekwenda guthi na thutha ende kumenya ndirakania uhoro uyu niki na in the process agakorwo ni ara experiment akagomegera ino you see riu no nginya tukorwo na conversation wewe ta muciari ugakoragwo na time na mwana uyu ukenda kumenya changes ni iriku tondu mwana 13 years uri ara behave tigwe gu behave 15 years kana 16 years ginya mwiri wake ni uracenjia thaici marajia ginya maundu maya tarigi kwi muiretu bakora thakame ya mweri iroka ginya 8 years ukaigwa ginya ni karakwira no mami I can become a parent she's aware of herself na changes riu nawe ungikorwo ndurahota gu keep tab na mwana tocio ri ukuna riu ni ekura asante sana kogo tukiuga teenage ni hari na teen 13 to 19 of which they ginya riu ni rathi ukona ni rajiriria ginya 8 years tondu ginya body changes ugakora mwana ucio kiuga giake ni kirathi kinenehete na we no umukue takana no kuria njari he mundu ungi utaramwona takana ni arenda akorwo na maundu mangi tondu ginya kiuga giake ici kwina mundu ginya uraigwa anake ta thici riu ginya ni marohwo ukaigwa mundu arohirwo tondu arakorirwo na underage niguo you see it's true na mwana kiagetetera kauga daroi you see ni ndionire rugano ru rwari rwake ngatheti ni exactly no riu ugakora thaici he maundu maingi ni guturogwo uria kurakiire ira tiguo gugukio muthi riu no nginya tukorwo we are very particular no uria turarira ciana undu ungi ni conversations riria uraria na mwana waku ri ndugakorwo ta condemnation we ukoragwo you see iyo ni shokaga ikakorwo na mwana ucio agakorwo na self esteem issues ndarakorwo ni aretikirika ndara feel ni uramwitikira uria hana riu angithi haria nja akore he mundu uramwitikira na njira ingiri ugukora she's falling for that riu no nginya we wita muciari ukorwo ukimenya mwana uyu ni arakura na this is the time they need more love. This is the time ugakora gukimuririkania that wewe mwana wakwa ni gwendete muno na no nginya tukorwo tugikerania wega tondu wa mukondem you are pushing them away na kugwa moko-ine mama ng'ang'i exactly na riu hau he gukorwo hari handu haritu muno kumweheria thengio muno hari handu wa gweta na aciari njui marateithĩka hamwe na teenagers aya wa gweta wauga nikio rona watwara mwana kuri mamu wanyu so I'm assuming ni gacucu riu na cuwe gugako kuri kwaga kuiguana but kuri na family urakora ringi andu marathi gwetha ringi mabururi ma nanja angi guku Nairobi ugakora ru mararererwo ciana kuria na ndiu ka ni uru we ni ugutwira from utarani point of view no kona ru mwana ucio ni kindu kingi tondu uria arerire nyina uria mwiraga stop ugo no gwarera mwana na niwauga mwana wa thiku ici ni aroria kiuria exactly na nigo drauga we are living in a world very competitive no nginya ume haria njogethe na we are out here we are turasharia opportunity okuria ungiteithikira na ni hori thaici twina topic also very fiery ya single parenthood na juge gutire mundu ingiraga kihiko-ine akienda githire hindi mwe atigigoka githire na ni hori urakora no nginya tukorwo na co-parenting strategies ati ni ndaciara mwana na mundu but I have to be present onokorwo tutiraiguithania nie na mutumia kana na muthuri wakwa no nginya tukoragwo hari handu turamit for the sake ya mwana uyu riu tariu tura kuretwo tu githurano-ini ugakora waishimia ni meguka makaria maundu maingi ningi riu na kuria thutha ukaigua what about single mothers mwina mifango iriku gukorwo ni murarora single mothers riu ikoretwo tari trend in the society niguo uruga ni turagukoragwo youth ndari kwina people living with disability single mother ni maigira ho tondu nginya ni mare ruta na makira na president no angani arakihikire akothe
Ari president wa single mother. We ni aronire muthuri, thank God. No ni aige muno. Irakorirwo nginya issue ni ndirarikana mugathe president Uhuru wa Kenyatta ni aririirie na kiuga 38% of the families ni single parenthood, of which riu twanjia kuingira hau ri ugakora riu parenting irakorwo difficult tondu okorwo niwe wathi gwetha mbia ri ni watiga mwana ni wamutigira mami wanyu the last time aririre mwana ri taringi we ni we last born we ni mwana wa mwisho. Riu ni he gukorwo na disconnect. Mami wanyu no age pace ya guthina mwana uyu ndekumenya nginya mwana uyu agithi kwagana ndekumenya mwana uyu akiura tondu ndari na pace iria nona riu ugakorwo no nginya wita muciari onokorwo ni uratiga mwana okorwo he muthuri mugakorwo ni mwaranire ati ni uri ukara kurora mwana uyu ni uri make sure ga ni uragia time na mwana uyu ni ukamenya arathi acenjetie atia na ngiteithika atia. Thengio muno koguo na ni uhoteke kuone hari mwana urarerwo ni nyina ni cuwe no ngiarayo ni muiritu wa wira no ne wa muiritu wa wira ni ona ni ararerwo wega ni to ni maraingirana you see na ona ukiandika muiritu wa wira enda kumenya ndukende tu ati we ni aroka tu mutheru mundu afati aroreke tatwire requirements thaici nginya ni mararora kiwango kia mundu ucio guthoma akinyete ha mundu ucio ugakora nginya ni urafatara nginya guthi kwao ukamenya mundu ucio tigoguo tene andu matumaga fair thaici nginya ni uroya jukumu yo gathi kurora mundu ari background areretwo atia turonire muruti wa wira wa uroragire mumwandike uronire uroragire mumwandiki no gakora mundu ucio she is very senior thirikari-ini kana mawira-ini maya ma thirikari no ni ndia wa ipra exactly no ni urakorwo nake ni aratuika victim wa mundu wokire tuo gwake kuruta wira koguo thaici ni urakora andu ni marathi extend ya kumenya mundu uyu arereirwo ku aciari ake nia you see akagia na conversation na aciari ake kumenya uyu